Thirikari nene huthirite kigina gia ciringi mirioni 10 gūtambīria muingi wa itura ria Gitiri thitima. Nitukonekete riu mici hakuhi 300 na waya cia thitima niciukite miciini yanyu na andu aria tuhotete gu connect nginya muthenya wa muthi hari igana ni 87%. Ate wakora hena ga section gata twikite ne ga cover design ini no ne turagituika ago giteithania na wabici na ituro iria cigitiganite nigo tutwika go mateithia. Aikari magitaririo ria maturite matari thitima makiugo uyu ni mweke mwega mahetwo wa kwarahura itura riao nginya kiwonjoria. Tuturite tuonete na kanyitira ciana citu ciathia thukuru ikaga gwika mawira ciorio ni mwarimu ikauga ati gutirari na maguta matawa aguraga kando ni gathirire ona tarugite irio kana ciana itandikite homwa. Biashara ni nyingi guku cingihota gurutika no itingirarutikire tondu gutirari na thitima no tondu kwina thitima no irutike guku no andu no anake mekuo no marute mawira ma welding. Na wahuri biashara mwena wa Ngararia gicigo-ini kia ubunge gia Kandara ni magunikite na waki wa thoko iria tanyite kuhuthira kigina kia muigana wa ciringi mirioni 7 no uyu ni mubunge Sabina Wanjiru wa Cege. Tugia meri 3 gwiciria ni kahinda kega tondu kuringana na uria aikari uko mahoya ni gutiga ko straws iri gituma thoko nyihe na andu mage kuiganira kogwo ikoro no kwaragania na gukorwo tugithondeka o mundu okorwo na handu hake na guthondeka shade tiwira okuya maida maingi muno atondu mbeca ciho. Onjoria aya marauga ni marathiaga hathara nene hindi ya riua na hindi ya mbura no riu mari na mwihoko ati ihinda-ini ria mieri 3 ni magakorwo magitara umithio. Ingihoya matwehererie maratathi na makunia taru makunia tamaya ni mutwaraga na guku the at least twikirwo noko ni moramu marori maingira haria matihotaga kuma na ni undu wethoni giathita giki mugatithia gioka kugatithia na mundu wa guku ni araurirwo. Nakuo kaunti-ini ya Kiambu thina wa mai uria tuire ugumiire ahuri biashara na ikaria taoni cia Thika na Githunguri ukirie gukinya muthia thutha wa thirikari ya Denmark kuheana uteithio wa ciringi bilioni 17. So that we are sure that not only are we part of funding a project, but it's also a project that is very well connected within the water utility company here, and also answering the needs of the people. Icera-ini riake kambuni iria iheanaga mai Thika Thiwasco, minister wa maria maturigiceirie bururi-ini wa Denmark augite kigina giki ni gikuhotithia kwambatiria ikiro cia macini iria ihuraga mai tauni-ini ino. Mone uria demu ici kuria muthambagiria mai ciguthondekwo tondu ni cia tene muno kwi imwe cia 50 years ago ingi 30 years ago na ni tukwenda cikorwo cigituika improved na riu ningi tuhota wikirira andu miferethi ya ukua giko ya sewerage kuma micii na treatment works hare ya pilot na anga na kirima mbogo nigetha tuhote kungania giko kiria giothe kiko ikiuma micii. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Victor Kinothia.